Kĩa NGCDF na NGAAF thĩinĩ wa gatiba nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ icigo-inĩ 290 cia ũmbunge guothe bũrũri-inĩ, na kũrĩa igũkorwo igĩthiĩ na mbere kana mĩhang'o ĩno kũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3. Hĩndĩ ya cikaro ici, a Kenya nĩ manyitire mbaru rĩendekithia rĩrĩ, makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũguni mũnene kũrĩ o, kuona ambunge nĩ mahotete gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani o ũndũ ũmwe na ũheani wa basarĩ. Mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ yakinyanĩirio thutha wa igoti kuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ mũgarũ na gatiba, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya aratarĩria. Namba nene ya ambunge nĩ meyumĩririe gũtongoria mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ megiĩ rĩendekithia rĩa kũgathĩka kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF gatiba-inĩ ya bũrũri. Mĩhang'o ĩrĩa yambĩrĩirie ũmũthĩ na ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere gwa thikũ 3 ciũkĩte icigo-inĩ mbunge ciothe 290 bũrũri-inĩ. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu, mũmbunge Kamande Mũafrika atongoririe aikari a gĩcigo gĩkĩ gũtarĩria ũnyiti mbaru wao harĩ rĩendekithia rĩrĩ, makiuga kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũkũria iria ciumanaga na kĩgĩna gĩkĩ nĩ cia ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ, noguo gũteanĩria kĩgĩna gĩkĩ angĩkorwo arĩ ũgwati mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ici. Mbeca icio wona cio nĩ thirikari icokerio Ministry of Education kana irorio kũrĩa ikũrorio, mũmenye mbeca icio nĩ ciora, na ũcio nĩguo mũico wa gwaka irathi, ũcio nĩguo mũico wa kuona bursary thĩinĩ wa Kenya. Nĩ ũndũ wa ũguo no nyende kũria aciari othe makorwo me front line gũka gũ support NGCDF ĩthiĩ na mbere. Tũrahoya maũndũ maya twĩ gũkũ ithuĩ ta andũ a disability, tondũ NCDF nĩ ĩrehete kĩndũ gĩtagwo inclusivity thĩinĩ wa society. Nĩguo tũrenda tũkorwo thĩinĩ, tũheo kamweke gaka ga ikorwo thĩinĩ. Nĩ tondũ niĩ ndĩ beneficiary ya gũthomithĩrio ciana nĩ CDF. Na another thing, rĩrĩa gũtarĩ na CDF gũtiakoragwo na irathi. Thaa ici nĩ tuonete irathi nyingĩ mũno, ona tiria ciakĩtwo thaa ici nĩ mũmbunge, nĩ ciakĩtwo na CDF. Na ũguo nĩ tũrahoya mũno thirikari ũhoro wa CDF ndũgathire, macokerie ambunge CDF na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũteithia ciana. Igũrũ rĩa NGCDF, kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo ambunge atumia kĩa NGAAF nĩ kĩngĩ kĩendekithĩtio kũgathĩkwo gatiba-inĩ. Gũkũ watho ũyũ wendekithĩtie nginya kũmbwo gwa kĩgĩna gĩa kũhotithagia maseneta gũthũrima ũruti wĩra wa magavana. Nĩ mangĩka amendment either through the Senate, bill ĩyo ĩthiĩ ĩ yothe hamwe, ma enact Ward Development Fund ĩrĩa ĩngĩkorwo he ũteithio mũno, tondũ the unit ĩrĩa nini biũ ya devolution thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ward, ti constituency, na korwo ward no ĩkĩrĩrwo hinya, no tuone ũthii wa na mbere mũingĩ na ũronekana gũkĩra constituency. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru, mũrũgamo umwe ta ũyũ, aikari makĩnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ, makiuga gũteanĩria NGCDF kũngĩkorwo kũrĩ ũgwati mũnene harĩ ũkũria wa matũũra ũrĩa wĩhokaga kĩgĩna gĩkĩ na njĩra nene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte. No ndĩtĩre kĩgĩna gĩkĩ na nyendekithie makĩria, tondũ kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩkinyĩrwo na kĩngĩkĩrĩrwo makĩria, nĩkĩo gĩgũtũma nginya ona mĩyuthi ĩrĩa ĩtarĩ wĩra ĩhote gũkinyĩrĩka. Kĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩhutagia Wanjikũ makĩria mũno kũrĩa thĩ, kũrĩa andũ aya a kĩwango gĩkĩ gĩa thĩ, kũrĩa macinani, gĩkĩ nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩteithĩrĩria andũ acio sana sana, ta rĩu uchumi ũkoretwo wĩ thĩ ũguo. Ũguo niĩ no njuge ona handũ ha kũninwo kĩongererwo nĩ gĩkĩrwo gatiba-inĩ. Kaunti-inĩ ya Embu, ambunge Mũchangi Karemba wa Runyenjes na Gĩtonga Mũkũnji wa Manyata nĩ matongoririe mĩhang'o ĩno icigo-inĩ mbunge ciao, kũrĩa matarĩirie kĩhĩri kĩa mogarũrũku ma ũthii wa na mbere marĩa maumanĩte na kĩgĩna gĩkĩ, noguo bata mũnene wa gũkĩgitĩra kumana na mĩhĩnga ya kĩwatho ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩire mahinda kwa mahinda. Wakati ililetwa hii CDF imeweza kusaidia watoto wengi na wameweza kusoma, kwa sababu kumekuwa na ile kuna shule zile za kwenda siku ukirudi nyumbani, na imesaidia watoto wengi sana na wameweza kupiga hatua mbele katika masomo. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩthire na mbere nginya kaunti-inĩ cia Murang'a, Nyĩrĩ hamwe na ingĩ, kũrĩa mũrũgamo wa atongoria na mũingĩ umwo ta ũyũ wa gũtetera kĩgĩna gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na riboti yo, minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ erithĩirie akenya atĩ thogora wa mũtu ndũkwambatĩra kumana na ũnyihu wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Akiuga thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũgũra mbembe kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania ũndũ ũmwe na kũrekereria ngũnia mirioni 3.7 cia kiro 90 kuma makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ ma NCPB. Oho Kagwe nĩ augĩte thirikari nĩ ĩhete ene ithĩi cia mũtu rũtha rwa kũgũra ngũnia mirioni 5.5 cia mbembe cia gathirikari nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ. Gĩtaũ wa Wanjikũ na ndeto ĩno. Akenya no megũthiĩ na mbere na gũkenerera ngima ta irio iria andũ aingĩ marĩaga oro mũthenya. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kuga kũrĩ na mbembe cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ noguo thogora wa mũtu ndũkwambatĩra. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akĩaria gũkũ Nairobi oigĩte makũmbĩ ma bodi ya irio nyũmũ NCPB marĩ na ngũnia citanyihĩire mirioni 3.7 cia kiro 90 iria cikũrekererio kũrĩ ene ithĩi cia mũtu. We have been hearing reports that the price of maize and consequently unga might begin to go up. We believe that because we know the quantity of maize in the country, we know that there are some people who are hoarding maize, waiting for the prices to come up. Unfortunately, this is not going to be the case because of two reasons. Number one, we are going to release from the strategic reserves we have. The NCPB is holding strategic reserves of maize. We are going to release some of the strategic reserves of maize to the millers so that the price can stabilize. Oho Kagwe oigĩte nĩguo kũhukia ũhũthĩri wa mbembe harĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ na gũcũngĩrĩria ũnyihu, thirikari nĩ ĩhingũrĩte mĩrango kũrĩ ene ithĩi kũgũra mbembe cia gathirikari kuma mabũrũri ma na nja. The press has been reporting, for example, shortages of or expensive farm inputs, and that's why we have said that we are going to gazette the importation of duty-free yellow maize in order that the millers who are, that is going to be imported by the millers themselves, who are the ones who make animal feeds. So the idea is to bring down the prices of animal feeds. Mũtaratara ũngĩ wa kũhũrana na ũnyihu wa mbembe nĩ wa gwĩtĩkĩria ũgũri wa mbembe kuma bũrũri wa Tanzania ũrĩa ũkoretwo mũruna wa hakuhĩ wa Kenya harĩ thũgũrĩ ya mbembe. We have also appealed to the government of Tanzania. You know, we trade. Maize is freely moved around the East African community. And we also know that maize is also going to come into Kenya from Tanzania. So there should be no panic about the price of unga going up. It is not going to go up. Tiga mĩtaratara ĩno bũrũri nĩ ũtanyĩtwo kũgetha makĩria ma mbembe ngũnia mirioni 60 kĩmera gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ arĩmi kũiyũkia bataraitha ya raithi na njĩra nene. As far as Kenya is concerned, we are fighting for food sustainability, we are fighting for food independence, but we also want to make sure that we take care of our farmers. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akũmithĩtie atongoria mũng'ethanĩro arĩa mehĩtĩte kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ kĩu hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, akiuga marahunjia rũmena na mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ na matirĩ na kĩoneki gĩa gũkũria bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu President nĩ ateteire itua rĩake rĩa gũkuruhania atongoria kĩama kĩa ODM ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta kũgerera thirikari ya ũrũmwe wa bũrũri, akiuga ekire ũguo kuona thirikari yagĩrĩire gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ gũthingata mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Mũthenya ũmwe thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro gũtũngana mũciĩ kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na kwĩhĩta nĩ mekũnyitana nĩguo makahota gũkũra President William Ruto kuma wathani-inĩ kũgerera gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ũmũthĩ President Ruto nĩ akũmithirie atongoria aya. Sasa nimekubaliana na yeye. Ruto ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza augĩte atongoria a mũng'ethanĩro nĩ andũ eyendi na marahunjia muku rũmena na njatũkano cia kĩndũrĩrĩ nĩguo kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Kuna watu wengine wanataka kutuelekeza kwa mambo ya siasa, wanaelekeza sisi kwa mambo ya chuki, wanatuletea migawanyiko, wanatuletea ukabila. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza. Nĩongereire kuga matirĩ na kĩoneki kĩa ũrĩa mangĩagĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ ona kana gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri o tiga kũhũra thirikari yake na tabarĩra ciayo. Tuko na mambo ya kilimo, tunataka kuzalisha njaa tufukuze, tunataka kuzalisha chakula tufukuze njaa. Hawa vijana wanataka kwanza tuwapangie ajira. Sisi tunataka kuunganisha stima kwanza, uvuvi tunataka tuendeleze kwanza, mambo ya ICT hub tunataka tujenge kwanza. Ngojeni, wacha kutuletea mambo ya siasa duni ya ukabila. Oho President nĩateteire itua rĩake rĩa gũkuruhania atongoria a kĩama kĩa ODM thirikari-inĩ, akiuga ekire ũguo arĩ njĩra ya kũnyitithania bũrũri ategũthingata mĩrũgamo ya gĩũteti ya arĩa mang'ethanagĩra nake, akĩongerera kuga ũndũ ũyũ nĩwarakaririe gĩcunjĩ kĩmwe kĩa atongoria arĩa maramũhũra kwa ihinda rĩrĩ. Nilikubaliana na baba, tukasema tuunganishe Kenya, tukasema tuangamize mambo ya ubaguzi, tuondoe mambo ya ukabila, tuondoe mambo ya chuki. Ati kuna watu wengine wanakusanyana pale ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance, ati kwa sababu nimepatia Opiyo Wandayi ati kuwa waziri wa energy. Mimi nataka niwaulize, kwani watu wa sehemu hii hawalipi ushuru? Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President nĩarugũririe waki wa barabara, thoko ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ cia thirikari, gũkũ akĩranĩra kũgacĩrithia sekta ya ũrĩmi wa igwa nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa gĩtarũ kĩu nĩwagunĩka kumana na ũrĩmi wao. Hĩndĩ ya mũcemanio wa ira ũrĩa ũratabanĩirio mwena wa Wamunyoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, atongoria Rigathĩ Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karua gatagatĩ kangĩ nĩmareranĩire gũkarũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa ũpresident ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto mwaka wa 2027 ambao wanalipwa na serikali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Gĩkundi kĩa Duke of Edinburgh International ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa President Award gũkũ bũrũri-inĩ nĩ inyitanĩire kĩgomano-inĩ gĩa kũhotithia mbeũ njĩthĩ gũthugunda njĩra hamwe na mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na moritũ matiganĩte mĩtũrĩre-inĩ yao. Amwe a arĩa mauma kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Duke of Edinburgh gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Mũhũhũ Kenyatta, minista wa mathako na mbeũ njĩthĩ Salim Mvurya na gavana wa kaunti ya Mombatha Abdul Swamad Abdul Nasir. Kũrĩ aya othe mahinyĩrĩirie bata wa mbeũ njĩthĩ kũheo mathomo na kũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩguo mahote kwĩyandĩka mawĩra. Africa stands at a crucial crossroads. Our continent's trajectory will be determined by how well we prepare our youth for the challenges and opportunities of tomorrow. The award has proven to be a powerful vehicle for this preparation, instilling in young people, as we have seen, the values of perseverance, responsibility, and service, values that are deeply rooted in our African traditions. What we want to advise young people is to use the technology and the online spaces positively. You know, you will only benefit from technology when you become positively creative. You know, not a situation where you use the online platform negatively and then you begin to ruin your profile at that level. Going forward, we will create an enabling environment in terms of policy, in terms of legislation, to ensure that youth can have an environment where they can realize their dreams and their potential. It is essential, as I look at the global perspective, that Africa leads the award. We cannot rely on Europe leading the award. And this has to be the beginning of a new era for the award across the world. The Department of Education, and we have the Department of Youth, and equally the Department of Trade who are here. And I've asked them to, with immediate effect, partner with the Presidential Awards for us to come up with programs where instead of reinventing the wheel, there's actually no need for that, because the law allows us as different levels of government to immediately engage. Our youth are not just leaders of tomorrow. Over time, our Kenyan youth, our African youth have proved beyond any reasonable doubt that they are the change makers of today. This conference takes place at a time when the continent is facing both immense challenges and unprecedented opportunities. From the climate crisis to unemployment, digital transformation to civic participation, young people are at the center of it all. Platforms like the President's Award Kenya unlock the potential of our young people in ways that traditional classrooms often cannot. The young people, when left alone, indulge themselves in activities that do not benefit or cause harm to themselves and the people around them, like early pregnancies, peer pressure, drug abuse, you name it. We've been there, some of us. Riboti ĩyo ya kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ na nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future.